Era mothe wa Thiguku ya Mashujaa aikari Mwena wa Wamavoko ni Mathiite Nambere na Kugirika Kuumana na Umomori Urathi Nambere Guku maugite kana kuria Guku agi maugite ati Igoti Ringirugamia Umomori uyu no maikorwo maikenere horo uyu no ende kuri aria maraikorwo makigunika na Umomori uyu kuona ati maraikorwo ashuma iria iraikorwo igitigwo thutha wa Umomori. Ana kamete ya ihinda ya Senate uthuthuria wa ikuo cia